All over the world, if you look at the statistics, you'll find that it's 450 million people who are going through the illness. And when it comes to our country, Kenya, you'll find that about 1 in every 4 persons is likely to have mental illness. Ino niyo ndereti iria ikoretwo tunui-ini twaingi mahinda kwa mahinda o gukiire gukiandikithio gikuo kana ikuo cia andu merutite muoyo gitumi gikihocio hari mirimu ya meciria. Mirimu ya meciria andu aingi ni mahitagia tondu ithu turi kuona mundu murwaru murimu wa meciria tumwitaga muguruki na tukamuiga kanwa tukamutua mundu utagiru ni gukorwo ari thiini wa society. Kumana na njuragano cia ica ikuhi iria cironeka honge-ini itiganite, ataramu marauga honge ciothe ni cirarumbuiyo, no aria makoragwo muhari-ini wa mbere ruhonge-ini rugima wa mwiri matire na murumbuiya. Ona andu a thibitari ni twagĩrĩirwo ni kumenya ati onao ni marwaraga. Ni twagĩrĩirwo ni kumenya ati mundu ucio ni mundu uraheo wira excess. Giikaro-ini kia anyitite mi ruhonge-ini rugima wa mwiri etikia ndini itiganite, thirikari ya kaunti ya Isiolo unyitanĩri-ini na gikundi kimwe niho maugite matingikira nacio ringi amu arigiti na atungati a arwaru ni ahatĩrĩrie ni murimu uyu na matire na gwa kwigitururira. Na tumeweza ku form a steering committee, that is the technical working group, yenye itaweza ku champion for mental health issues. Healthcare workers really need support, and we were able to say that at least we need to have a support system. Mũingĩ ni ũritũ ikarage ũking'etagia arigiti na atungati a arwaru matana kinya rũthingo-inĩ na matuĩke a gwĩka kĩũndũ gĩa kũgegia bũrũri. Ũcio muoe tari murimu ndukamwe tari kurega arega gwĩkĩra ũrĩa ũrenda na ndũgeciria ati bunjo ni ũndũ ũngĩongerera bunjo nawe rĩngĩ ni arehe bunjo na wongere bunjo rĩu mahana ta andũ arwaru andũ eri. Pia wenyewe wako na shida za kiakili, kuhudumia wagonjwa, the workload yenyewe ni mingi ukiongezea na zile shida za kinyumbani. Ataramu aya marahoya thirikari meciria keri nekorwo ikimathukira kigina gĩa guthomithia mũingĩ njĩra cia gwĩthema na kurigita mĩrimũ ya meciria. Hatujaweza kuwa na mental health specific funding. Most of the time imewekwa kwa non-communicable diseases. Thirikari nĩ ĩrĩga kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka mĩtaratara ya kũrũmbũiya mĩrimũ ya meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.